1993. Aha. 1993 nĩguo ndĩcoka mũciĩ na ndĩrokire kũina ũtukũ wĩ magũrũ 26 years down the line. Koguo nyinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno gatagatĩ-inĩ kau na nĩndĩte mbeca cia kaseti, nĩndĩte mbeca cia ici cia gũthiũrũrũkia na bairo ũguo nĩ hũkĩte mũno ngathiũrũrũka ngeka hooking ya tukaseti tũu tuothe na radio. Nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ mũndũ wothe ũhacũraga. Actually nĩ njagĩrĩirwo hacũra thĩinĩ wa maũndũ ma music. Na koguo ngĩrĩra nyĩmbo kana ngĩrĩra skiza nĩ maciaro ma nyĩmbo ciakwa. Mũini ũroka ndagĩka ĩno rĩ nĩ atige gũka aine rwĩmbo rwa mbere ciria atĩ nĩ ekũrĩra skiza kana nĩ ekũhiti ũrĩa kĩgomo ararĩra tondũ ndĩna karũgano ga kũrĩa nyumĩte. Na koguo we oka etereire skiza rĩ age kũmĩona rĩ nĩ egũkua ngoro. Kĩgomo nĩ mwana wao na aciarĩirwo kũ? Kĩgomo aciarĩirwo Kiambu County, Kikuyu location. Na Kĩgomo aciarirwo nĩ mũthuri baba nĩ ahurũkire wĩtagwo Jeffrey Njũgũna wa Kamwenye. Aroma kwega. Mami arĩ oho. Na Kĩgomo aciarirwo mwana wa gatatũ thĩinĩ wa ciana ithathatũ. Na agĩkũrĩra Kerwa Nursery. Ndakĩongeire Kerwa Gĩkũyũ ongeire Gĩkũyũ Kerwa Nursery, agĩthiĩ Kerwa Primary, agĩthiĩ Kerwa Secondary, agĩthiĩ koguo ndaumire hau aumire hau rĩrĩa Ngai augire ume na agĩcoka agĩũka agĩkĩanjia ũhoro wa music kũrũria kaseti na kĩ nginya tũkĩingĩra maũndũ-inĩ ma kĩhũngĩro. Waumagara Gĩkũyũ wokire kũrũria kaseti kana wokire gwĩka? Ndarĩkia mathomo o ta ciana iria ingĩ ũrĩa cirĩkagia mathomo. Ndathire ngĩanjia wĩra wa Gĩkomba. Ngĩanjia gũgĩthiĩ Gĩkomba, ngĩanjia gũkĩendia nguo, ngĩanjia gũkĩũrũria gwĩkua mĩrigo, gũkĩnga kuua, ngĩanjia gũkua ngĩanjia kũrekodi kaseti. Na ngĩrekodi kaseti yakwa ya mbere. Wainire nĩkĩ? Niĩ nderetwo na ũkristiano. Mami nderete ndĩna ũkristiano wĩingĩ mũno, ũhonokio kuma tene. Nĩ andũ arĩa mangĩũra Ngai no amerire rĩu we nĩwe wete tondũ nderetwo kanitha-inĩ na ũkristiano mũingĩ mũno. Na koguo ndakũra ndanjirie kũina ndĩ kamwana kanini, tũkwaya twa kanitha-inĩ twaki ũguo. Koguo rĩrĩa ndarĩkirie kĩgeranio na ngĩkora maũndũ matinagĩthiũra mũndũ agĩthiaga atĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere, ngĩanjia gũgĩciũria ngũgĩka. Koguo rĩ ngĩanjia gũkĩrekodi tũrwĩmbo na ngita, ngĩanjia gũkĩhũra ngita. Rwĩmbo rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rwa mbere ndarekodio rwĩmbo rũgaga atĩrĩrĩ: iria-inĩ rĩa Babylon ndanyitĩtwo mateka. Rĩu ndarekodire mweri wa kana 1993 nĩguo ndarekodia rwĩmbo rwa mbere. Ngĩcoka ngĩrekodi mweri wa gatandatũ ngĩrekodi woi dadi coka mũciĩ woi dadi koguo rĩ nĩ ũgeni na rũkĩhiti mũno rũgĩtũma menyekane mũno. Gũtiakĩrĩ mbeca tondũ ndakĩheirwo 30,000 nĩ producer. No ciarĩ nyingĩ. 30,000 ndakĩũria ga TV ka black na white. Ndio waikaraga kũ? Ndaikaraga Kĩno nĩkuo ndakomborete. Rĩu nĩkuo wonire nĩ hakuhĩ? Rĩu ndakuhĩrĩirie Kĩno tondũ nĩ ndendaga kanyũmbo kanini nĩgetha hote kuma mũciĩ tondũ mũciĩ rĩu ndarĩkia kĩgeranio nĩ ndarĩkia thukuru rĩ mami akĩbuta mwanake wa wĩra. Koguo nĩ niĩ ndigiri, nĩ niĩ ng'ombe, nĩ niĩ kĩ ngĩmenya gũkũ nĩ ngũkuĩra, ngĩona reke njũrĩre maũndũ maya nĩgetha hote gũsucceed. Na ngiuma na ngĩanjia gũgĩsurvive rĩu. Haya nĩgetha wĩine nĩgetha hit kana rwĩmbo rwaku rũmenyeke tene kwarĩ mũndũ arutaga producer ku na no wakuonirie rĩu njĩra icio cia kũina? Tene gũtiarĩ ũhoro wa tene producer marĩ kuona producer kwarĩ ũndũ warĩ hinya mũno. No waina rwĩmbo nĩ producer woyaga tondũ mũndũ abakaina nyĩmbo ciake. Niĩ ndaina rwĩmbo ngĩtwara studio. Nĩ ririkana nginya rwĩmbo rwa mbere ngĩthiĩ studio andũ arĩa manyithagia ndikũmagweta nĩ maregire gũka. Koguo ndainire ndĩ nyika. Marĩ arata aku? Marĩ arata akwa piũ. Mairĩrĩ ndainire ndĩ nyika
mundu okire tu ari wika na no ndimuhete gitio ni mundu etagwo Jeffrey Wachira ainaga Jesu niwe hitho ucio ni okire hitho Jesu niwe hitho no wokire no tu okire acio angi batiokire tondu maigua nyimbo ciakwa makona tari cia wana ni aratathegethege twikina karimbo kau kainaga sera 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 gayo to ru migombo yao gutiari twekirie migambo iri tu na gatihiti ni ndirikanaga muthenya umwe ni ndaendagia kaseti kuri andu ta gukira Wahome nani Wahome gukira Arecho gukira ndendagia muno to ndathie crusade ndakinaga na ciiko niguo ona muthenya umwe ndathie crusade Kagio twina Arecho Njeri na Apollo Njoroge nyinite rwimbo ru sera sera ite kumenya njuku ekinyite hare rugongo ndiamenyire gikinya muico tondu inaga ngigithiruka ndiamenyire gikinya muico ngiharuka kuma njuku iguru na ni crusade ina andu makiria ma 3,000 ngiharuka njuku iguru na nie ngiharuka nigetha ndikae kuringa thi ngijitira speaker ndaitira speaker ngiharuka nacio ciothe kutu kai wagicera cera nginya njuku ndagwire speaker ciinagera rungu sera sera riu ndira wangenirie ni atiriri andu moka makuga atiriri nyenderia kaseti ya mundu uri ogwire mundu uri ogwire njuku mundu uri ogwire ndendirie mbeca nindi ndeina don't dead ya pesa ya muthembu ngiri hakuiga na rimwe ndendirie kaseti ngigira ingi muthenya ucio ngigura mattress kutus to diare mattress urute mattress kutus urehe uthiru ndagurire mattress kutus nginya ikanga rikinjuria atiriri ya nizani kamundu rakomagira kai wahinyitwo ati kutus wana thira mwingi muno atiriri wagurire mattress kutus ndagurire mattress urehe uthiru ndagurire mattress kutus he muthuri wetagwa nga mureithi ngiuka nayo nginya uthiru ndakorire utuko ucio ndaruhinya muno ndai na mbeca nyingi muno wagwa ni waguthirwo ndomire handu acha ndio speaker nicio ciagwire ndanyi andu nimanyitireire kigomo it was fun no muthi ndingigwa atiriri ndungigwa ngai ndangitikira riu ri uini-ini waku ri ucemanitie na moritu mariku uini-ini wakwa ni jamanite na moritu maingi muno tondu ni ndirarikwo ni mundu na riria ndainire ndakirire ngeciria ngira aini amwe twari na ngimera atiri uini ugura tutwarithia ri ni turi ohwo ni kwaga mbeca tondu uini ni mbeca turi kindu ina kana tukuohwo ni twaji undu wa gwika ni ri muoherwo ki gutakiri mbeca uini nduri bia reke nduri bia let me tell you uini thiini wa andu 50 ubenefitaga andu 3 ala andu aya angi 48 magiro ni kuhuthira kanya kau kaya time nigetha meke undu all right nigetha undu ucio totaru no ani ni ndutaga wira wa property I have a property called Mogus Properties na ria ndajirie biashara yo ri ndio ni kopiki is one of now the biggest estate real estate we are about 9 by the way Mogus Property Cares wow yes we are about 9,000 tenants and about 300 landlords we are doing at in our branches about 5 branches aya Mogus ne ndimionaga Mogus is ndio ndajirie riria ndainire ndandicoka mucii ni ndajirie wira ucio wa guthie gwethera andu nyumba muthenya tondio no ndireka crusade twathiaga the nyanya koguo ni ndageragia gwiciria gwika atia ngethera andu tunyumba makahe 200 na kesho akahe 200 uria ndirahe nyumba no kino gutiari agent ungi no umwe tu ari kuo so ndahotire succeed muno na andu makiuria manyumba nginya ngikara handu mukawa-ini na kibao ngandika nyumba andu magoka hau koguo uini thiini wa mathina maria koragwo wina umuri na uturehete ri atiriri uini ni mwega tondu fraternity utaru ngirora thiini wa nyamu ya skisari wira go skisari yendetie ngiri 95 no gukinyirwo ni ngiri 12 nigo koguo weciria kuria mbeca cia thiiri ukagea na depression ukamaka tondu muini ni ikagio nja muini atahagwo muini akagwo maundu maingi no menye muini akoragwo hano uguo hana muini ndangikare giko nigo tondu is a celeb yes koguo ni hari kwa mbeca nyingi muno no ungiciria atiriri kwina aini 10,000 no aini na mahuragirwo TV-ini ino ri kana aini na muhuragira ni 12 nigo aini yangi 9,000 mekaga atia na mena Nairobi kuri thiri ndoya hau na toya ini ni mundu wothe wi thiini wa limelight wagirire kuya opportunity yo kwiyandura atia ungika atia riria wi handu iguru let me tell you ni succeedete ni undu umwe andu ari othe maheaga wira ri mauga tuheaga kigo muria winaga okay oh tuheaga kigo muria winaga umuthi uyu ri ni gutire
kundu itangĩingĩra na maũndũ manene manahatuka tondũ waingĩra kundu ona gwa thirikari ni ũrikogonaicagwo na ihenya mũno ũyũ nĩwe kĩgomora wĩnaguo ũtukũ wĩ magũrũ koguo rĩ hĩndĩ ĩyo warikogonaicwo rĩ wĩna kanya ga kũhũthĩra mũndũ ũcio ũteithĩke gũkĩra mũndũ ũngĩ kuma gĩcagi nĩgetha oke koguo mũini ndagĩrĩirwo nĩ kũrora ũini wake tarĩ kwendia mbeca rĩrĩa athiĩ tondũ ũngĩpromotwo nĩ producer ũmenyekane mũno mũno rĩ producer nĩwe ũtongaga na tondũ nawe nĩwamenyekana ndũhũthĩre kanya kau gwetha kaũndũ kangĩ ga gwĩka ũngĩhota atĩa ku balance tondũ rĩu we andũ arĩa tũngĩta legends na successful kũhũthĩra kanya karĩrĩa ũrona mbeca tondũ tuonaga atĩrĩrĩ celebrities kana aini ũkoraga rĩmwe rĩrĩa kĩrĩa gatawa gaku kahorerera kwambia kuoka andũ angĩ ũgakĩona mũndũ ũcio ona celebrities ona andũ a TV ni wonaga kũrĩ andũ marakomba kũrĩ andũ makombete ũkarigwo rĩrĩa arĩ na mbeca ikirĩtie tondũ rĩmwe nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ arauga atĩ thirikari ndiramũrecognize nĩ wakũrire ndũrĩ ona ciringi ũrathiĩ atĩ Uhuru agũtware mũndũ agĩire kũhũthĩra mbeca ciake atĩ let me tell you mũndũ wothe celeb rĩu mũthĩ ũyũ rĩ we ũkoragwo we mũtangathi ndagĩka ĩno andũ arĩa marakuona rĩ na andũ arĩa marakuona nĩ andũ aingĩ mũno ndũngĩthiĩ kũndũ oro ũguo tondũ nginya kũndũ kũrĩa guothe ũrathiĩ rĩ ndũngĩthiĩ werekereirie koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ beside gũthiĩ haha ndĩrekereirie harĩa ndathiĩ rĩ ndĩna backup ĩngĩ ĩrandeithia mũndũ ũyũ ũrahũra DJ haha rĩ egũkũ akĩhũra DJ no ndego nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka nĩgetha haha ndĩ nĩ hakũnjikia mbere ngie na kabiacara ndĩraruta na harĩa thutha ũmũthĩ ũyũ no wanjie biacara ya saruni no wanjie kabiacara ga saruni kũrĩa Gĩthũrai-inĩ kũndũ kũrĩa kũngĩrĩ from humble beginning ũcoke ũhũthĩre kanya gaka wĩnako ũka promote tondũ ũngĩũka wĩre mũndũ wa haha wa Kameme ũpromotaga njikĩria kandibati gakari kana kũrĩa kũrathio rĩ rĩrĩa kũrathio nĩ aini arĩa tũthiaga tugaga atĩrĩrĩ onaga mũnguci yekĩrwo hau sponsored by mũnguci no ndiye mbeca ndutĩte no tondũ andũ acio nĩ aratakwa rĩ makanjikĩria kanya kau na andũ mageciria atĩrĩrĩ mũnguci sponsored na 200 kana 300 no ndahũthĩra kanya kau mũndũ wothe celeb nĩ atige kwĩona celeb the moment ũkeyona wĩ celeb that is your downfall pride comes before a fall rĩrĩa watuĩka wĩ haha hũthĩra kanya kau nake mũndũ ũrĩa wĩ thĩ ũreira ũrĩa tarona tangĩkinyanĩra handũ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ ũreira rĩ nĩ atige gwĩciria ũrĩa egũkinyio handũ nĩ TV nĩ atige gwĩciria ũrĩa egũkinyio handũ nĩ radio nĩ atige gwĩciria ũrĩa egũkinyio handũ nĩ Kameme nĩ ambe ecirie ũrĩa egwĩkinyia tondũ rĩrĩa ũreciria gwa kũinĩra Kameme rĩ kwĩna andũ makuĩrĩ mena macakaya gĩcagi ũngĩthiĩ wĩinĩre kwĩna andũ kanitha-inĩ kwanyu kũrĩ thiĩ wĩinĩre tondũ andũ acio nĩ mapromotaga niĩ nyinĩte ngaina ũtukũ ũyũ ndadicoka mũciĩ ngoka ngaina rwĩmbo rũngĩ rugaga ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya goro korwo wanjigua rwĩmbo rũngĩ nĩ rũndagia na ruo wĩra wakwa wa security firm security firm na ngĩcoka ngĩũka ngaina rwĩmbo rũngĩ waigire na ruo atĩa ndũĩ Juliana rĩ erĩbeta gũ Juliana woi mwere wa Juliana warĩirwo nĩ wahire pesa nyingĩ mũno tondũ kaseti hĩndĩ ĩyo twendagia 150 ona hatiarĩ kwarĩrĩria wahe mbeca nyingĩ piũ rĩ mbeca ngari yakwa ya mbere kũgũra rĩ ndagũrire na mbia cia kwendia kaseti na ti nduka-inĩ gũthiũrũrũka wagũrire ngari ĩrĩkũ ya mbere kwanza ndagũrire ngari ya mbere ndagũrire premium first ngari ya mbere ndagũrire premium we nĩ wambĩrĩirie kũraihu biũ nĩ ndarĩ na gakari kangĩ ndagũrĩte ndakombete sako kanaite no rĩu ngari ya music ndagĩrire Mombatha ndagũrire premium tondũ na mbeca nyingĩ mũno tondũ mbeca icio nĩ mbeca wakĩonaga na mbeca cia wĩini cimũrĩo mũno nekio andũ aingĩ itukanagia ya rugarĩ ciragwo nĩ tarĩ iria cia borithi ciragwo nĩ nyingĩ mbeca cia wĩini nĩ nyingĩ tondũ ũgũthiĩ harĩa ũmũthĩ wĩine mũini reke ngũire mũini etagwo kũndũ akathia kaina karĩ 70 mũthenya ũmwe gũtirĩ mũndũ thirikari-inĩ ona ũthomete atĩa ũngĩkinya mbeca icio mũthenya ũmwe koguo ona mbeca icio akariganwo nĩ maũndũ mothe ndathiĩ ndaina ndeciria atĩrĩ ngwĩka atĩa ngĩgĩcia nĩ gũkĩenda gũkĩenja kabiacara register kabiacara ga security firm na tũgĩgĩthiĩ wega and we did well okĩrĩa gĩothe ndendia ũgatwara hau ndadicoka mũciĩ ndanjirie nayo property ngĩcoka ndaina ndũmĩrĩri ya Juliana ngĩanjia security ngĩcoka ngĩoka ngĩina rwĩmbo rũngĩ rũgaga ndũmĩrĩri ya goro ĩno nĩ ndũmĩrĩri mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ wa wĩhoka ngĩkĩhingũra wĩra wa cleaning services aba cleaning services rwĩmbo rwaku rũkaga na kĩndũ niĩ rwĩmbo rwakwa nginya ũmũthĩ ũyũ
niguo rukaga na kingi haya turathie na mbere na tugicokereria twina kigomo the elder agithie na mbere na gutuhe thiri ya gutura wega thiri ya gutura we mwinyihie na thiri ya kuhotana na muno muno kuhuthira kanya ka Ngai ya kuhete na nigetha uthie na mbere na gukiruka gikiro kiu kingi na no tugutonga in Jesus name tugathie haraya ni turacokereria na kigomo nigetha twire atiriri thengia ya kuina na nyimbo ciake ikahit na akaina tenere ahotete atia kwinyihia tondu riu humility ni kindu kirahinyiriria aini aria maroka muno tugathie haraya ni turacokereria ndukaneire na ndukane